Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
muoyo wakwa murumu ndaguthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno Nyombi nakonengera ngoro iyo irwo ni maruo wina mure ngoro ĩno Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ujehererie ruo na twihokere ngoro citu mwathani witu
nigetha tuhote kwehererio ruo. Nĩ nyĩmbo njega cia hũrangũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngwĩragwo na no wega kũgĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, tũkehokerwo gũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Tũkehokerwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja, ona ũrĩ o itũũra rĩrĩa ũrĩ, tũkehokerwo gũkorwo tũnyitanĩire wega na nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũrũgame. Mwathani arogocwo. Nĩ wega na ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, na kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩ haha ndĩ na thayũ wa Mwathani, na ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu witũ, na honoketio nĩ ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ, ngakena na ngamenya ũira wakwa no ũrĩtorania na wĩra wakwa no ndĩrĩtoranĩrio nĩguo. Wĩ harĩa ũrĩ no nyende ũnjĩre ũrĩa watinda na ũrĩa ũhana mbere ya tũingĩrĩte mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matindaga na stress, kũrĩ andũ matindaga na ruo ngoro, kũrĩ andũ matindaga na kĩeha, kũrĩ andũ moimagarire na matina succeed, mageciria rĩu nĩ hĩndĩ matiganĩirio nĩ Ngai, mageciria rĩu ona Ngai ũyũ tatarĩ kuo. Aca, gĩa na thayũ na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ona hau ũkinyĩtie mũthenya wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, hau hatigarĩrĩire nĩ ũkuona guoko kwa Ngai na nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Na ithuĩ gwitũ kũrĩa gũtukĩte, tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makĩinũkire na mawabici nĩ mahingirwo, no manyinyi mũno matakĩrĩ mahinge, no manyinyi mũno marĩa makĩrutaga wĩra ũtukũ, ũigue ũiganĩire. Gũkiuga gũkĩerĩ, hinya na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Lois Damaio aroiga ndatinda wega biũ, Ngai nĩ amenyereire. Ũcio nĩ ũira mwega. Mwathani arogocwo. Veronica W. Kaluba akoiga amen. Ellen Musheni akoiga ndatinda wega biũ, Ngai nĩ andathimĩte. Bwana asifiwe sana. Ankariuki akoiga amen. Faiveze Masi akoiga amen. Margaret Wairimu akoiga asante. Eric Maina ndatindio o wega nĩ Mwathani, ndĩna thayũ na gĩkeno nĩguo. Nancy Wanjiku akoiga praise God Bishop and Theophilus Family Church, karibuni sana. Munguti Steven akoiga amen, amen. Joki Rahab nĩ mũndĩritũ akoiga ndatinda wega, menyereirwo nĩ Ngai. Waithĩra wa Njora aroiga arata Mwathani mũrĩ arathime, amen. Mwarĩ wa Sayuni ndatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na wega wake ũkanjigana. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩguo mwandĩkaga Gĩkũyũ wega rĩ, kaĩ mwathomete TKK? Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte ha, mwarĩ wa Sayuni na ndatinda na thayũ na wega wa Ngai ũkanjigana. Nĩ Wanyũiki akoiga good evening Bishop and Theophilus family, be blessed all. Thayũ mũingĩ wa Jesu witũ. Stanley Monye akoiga ndatinda wega, Ngai nĩ angitĩire, amen. Milka Gitau, my God has been faithful, amen. My God has been faithful. Hana Wambui akoiga ndatinda wega na thayũ wa Ngai Bishop. Dorcas Gitau akoiga ndatinda wega. Margaret Wairimu akoiga ndatinda wega na thayũ. Virginia Mkina akoiga amen, ndatinda, amen. Na Kemere Drango akoiga stress free, thank God, amen. Ngai witũ mũrathime mũno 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 mũno, na mwĩke wega na mũigano nĩ wega no tugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Karũ Wasuka akoiga ndatinda nesa biũ, Bishop I thank God, amen. Milka Magĩrĩ Waicari akoiga amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Esther Wanyũike hakwa ndatinda wega, Jesu nĩ amenyereire ndĩ na thayũ. Na nĩ mamwe na thayũ wa Ngai. Monica Wothaya tukinyĩte kũ? Nĩ arũga mũno. Okay, nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai. Selina Kanume akoiga Bwana ni mahindi juu ya yote.
Ngai akũrathime mũno. Bwana nĩ mahinda yayo ndinanyita ũrĩa kwendaga kuga spelling hau nĩ kũrehe gathĩna hanini. Ngai akũrathime Selina Kanome, githĩ tũtiakĩona ũrĩa kuona ũrĩa na thayũ wa Mwathani. Ngai akũgitĩre na gwĩke wega. Esther Karanja, my day was great in the Lord. Amen. Esther Karanja, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũũrie wega-inĩ wake. Damaris Gure, I thank God my day was full of peace of Jesus. Amen. Ngai amũrathime inyuothe nĩ ndaigua mwĩna thayũ wa Ngai nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. Thayũ ũyũ rĩrĩa twĩ naguo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gĩkeno gĩkĩ rĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwambararia Ngai witũ na tũmũcokerie ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnenehia Ngai witũ na tuge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga na nĩ amũkagĩra magongona ma ngatho. Tatumũra kanua gaku ũrĩ o harĩ ũrĩ, tũheo rwĩmbo twĩre tu Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ ũĩ ona gũkorwo wĩ muoyo, ona gũkorwo wĩ na gĩkeno kĩa Ngai na gũkorwo wĩ na thayũ wa Ngai nĩ kĩama kĩnene mũno tũringĩirwo. Ona gũkorwo nĩ tuonana Stephen Mũguti na ibuku rĩrĩ rĩa wĩrute gũthoma Gĩkũyũ na Fred Kago, na nĩ mawĩ wa tene Stephen Mũguti. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Claire Jane Roiga, praise God Bishop at the church. Good evening, tuned and blessed. Amen. Ngai amũrathime na mwende mũno na mũtũũrie wega-inĩ wake. Nĩ ndona Esther Nyoike akiuga amen. Margaret Wangari and Kimotho, Mary Robi, I had a great busy day, I'm blessed. Mary Robi, Ngai akũrathime. Na iyo sani ndaraigua wega haha no nĩ arakĩnyua gathubu ndarĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waithĩra wa Njora nĩ rĩrĩkũ rĩu narĩo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mabuku marĩ maingĩ marĩa andũ makĩruta gũthoma Gĩkũyũ namo. Ngenda kuga Ngai witũ nĩ arĩ tha. Sorry, Bwana ni mũcindi. Rĩu no athondeka. Ngai akũrathime mũno. Na mahĩtia mathũkaga ũgĩcokera, no ũtegũcokera rĩ no karekebisha gũtikoragwo na mbara. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire mwena-inĩ wa Facebook itanamwĩra ũrĩa ndĩrenda tũgĩe na igongona rĩa gũcokia ngatho. Tuingire mwena-inĩ wa Facebook tuone andũ arĩa tũkĩrĩ na icio namba nĩ cianyiha rĩu, no ndĩrageria kũimagine nĩ Keti Wanji wĩho, Kiki wa Mũnyua, Sena Njoki, Margaret Ng'ang'i, Jane Kafula. Ngai amũrathime mũno. Siko Njoroge, Jennifer Gĩkonyo, Margaret Ng'ang'i, Bija, Benson and Place. Ngai amũrathime. Kellen Jane, Ngai amũrathime. Nĩ ndona mwĩkuo, ĩyo nĩ thikĩtwo nĩ kamera yakwa, njigagĩrwo ũguo, hingagĩrwo kũhingĩrwo nĩgetha ndore kamera. Rĩu no ndũthĩrĩirie wega. Praise God Bishop and Church. Nancy Kongo, Ngai akũrathime. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndakena nĩ kũmuona Duncan Bogo, Jane Kafula. Inyuothe nĩ ndakena nĩ kũmuona na Ngai amũrathime ona Mĩrĩgĩtũ na ndaona Gerald hau. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Jennifer Gĩkonyo nĩ gũcokerera acokera. Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Toya ikinya rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ ona kuoya thimũ ĩyo yaku kana nĩ kompyuta yaku kana nĩ kĩ ũrahũthĩra, ũhote kwandĩka message, ũrute ũira na kanua gaku, uge atĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai. Ũira ũcio ndũkenagia Saitani na atũmwo mahotanire nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Ũguo nĩwe ũkuoya ikinya rĩega na irũmu rĩa kwambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai nĩ mwĩhokeku, wĩre Ngai nĩ thengio tondũ wa thayũ ũcio akũhete, tondũ wa hinya ũcio akũhete, tondũ wa ũtoranio ũcio akũhete. Ngwĩraga gũkĩa na gũtuka wĩna thayũ na ũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo tũkũheo rwĩmbo na no ndĩrona andũ arĩa mageraga mwena ũrĩa ũngĩ, Anigeria na arĩa nĩ ngũbingũra nyone nĩ arĩkũ. Nĩ kanya Ngai atũhete ga kũmwambararia, ga kũmwĩra nĩ thengio, ga kwĩnyihĩria Ngai ũyũ na kũmũcokeria ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ũguo we o ũguo woigana watinda na thayũ, nowe gũtumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũhotanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ingĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, Ngai ndĩ muoyo na nĩ wanjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ thengio tondũ ndirĩ thimũ hũrĩirwo ya kũmakia. Ndĩmwĩraga ithuĩ tũikaraga na thimũ ta andũ arĩa magũrĩte matatũ Kenya na mabũrũri hihi marĩa mangĩ ndikĩũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ wona thimũ ya ndereba kana ikanga wahota kũheo riboti ĩngĩ ĩkũinainie. Mwathani arogocwo. Ũguo angĩkorwo ndũrĩ thimũ nyitĩte ya kuma gĩcagi atĩ anga mwana waku ekire anga rũgano rũthire, ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Tũrore mĩena yothe na twĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ma gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ngai amũrathime. Kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro gĩa Kathabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro gĩa Kathabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona
Ngai mwene thayo na mwene riri ona mwene gikeno nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ Shaitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩwe nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ, no ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihĩria mũno, we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ Shaitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Shaitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru.
twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku, twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ, ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ, na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria, mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria, meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma, tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo, maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro wagĩa nduma, nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũgahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
njĩra mathayo mũgwanja njĩta nĩngwĩtĩka ningĩ mũrango nĩũkũhingũra wona ndakumathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe shayaga ukimwera njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe
Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ ihinda rĩu Ngai akũhe na he rĩa kũmwambararia na kũmũgoca na kũmũkumia, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu. Reke Mwathani oke eke maũndũ manene thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo muno. Nĩ rwĩmbo rwega rwĩna Ngai mũingĩ na rwĩna Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Na ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ na nĩ wa kwĩhokeka, kwĩhokwo na kwĩhokana. Nĩ twanyitanĩra. Tahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 2 na ũnjĩre ira rĩ tũratigĩrĩire ũhoro ha? Tũratigĩrĩire rũgano ha? Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ngwendaga twarie na twarie ũhoro wa ngoro ici citũ. Twambe tũtige kuma nja na twambe twarĩrie meciria maya maitũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcukagĩra meciria maku nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ ũroraga ũguo meciria maku magacenjia? Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩcukagĩra ũhonokio-inĩ nĩ ũrĩkũ? Wĩ ũkĩũĩ kana nĩ ũrĩkĩtie 100% kana ndũrĩkĩtie? Andũ othe mangĩũrio rĩ mangiuga nĩ ũrĩkĩtie. Ũngĩũrio rĩ mangiuga nĩ marĩkĩtie. Andũ othe mangĩũrio mangiuga nĩ marĩkĩtie 100%. Mũndũ wothe angĩũrio rĩ oigaga niĩ nĩ ngathiĩ igũrũ. Ona arĩa me irabu-inĩ rĩ githĩ ndũigua makĩina rĩngĩ ngũmbũka nyume thĩ? Na hakinya nĩ gũkiuga mombũke makinye rĩera-inĩ rĩ tondũ nĩ arĩu rĩ matua kũmbũka makagwa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo kana ũndũ ũrĩa ũrecukĩra nĩ ũrĩkũ? Tamba ũtigane na ũrĩa andũ moĩ rũgano rwaku. Ũndũ ũrĩa wĩ ũrecukĩra nĩ ũrĩkũ? Meciria maku marecukĩra atĩa? Ngoro yaku ĩrecuka atĩa? Mwĩrĩ ũcio waku ũrecuka atĩa? Wethukia wokĩra ũguo na warũgama ũguo rĩ nĩ ũraigua mũrũ wa Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno to ngĩthiĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa we ũngĩcukĩra nĩ ũrĩkũ? Ũhonokio-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Meciria-inĩ maku rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ ũroraga ũguo wona gĩkahĩtũka gĩgathiĩ ũguo kahĩtũka ũgathũka meciria ũkariganĩrwo uma kiugo-inĩ, uma ũhonokio-inĩ, wĩ mũhonoku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩcukĩra we mwenyewe? Mbere ya tũgũcukĩire ithuĩ rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩcukĩra? Mwathani arogocwo. Ndona Esther Angel acokia wega oiga nĩ hasira. Tongerera hau kĩanda hasara. Hau kĩanda hasara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ wonje wa Musa wa gũtondoira ndwagiririe akona Ngai, no nĩ watũmire agĩe na guoya, na guoya nĩ iherithia. Bwana asifiwe sana. Wonje wa Musa. Eric Maina aroiga kũrakara. Mwathani arogocwo. Si hasira ni the same na kũrakara? Acio nĩ marigania andũ erĩ. Bwana asifiwe sana. Yes.
Uguo niguo ndiroria na niguo ndiroiga. Undu uria ungicukirwo ni uriku? Masai Kihara aroiga praise God family. Grace Maura aroiga kuhiukirwo. Haya. Naomi Wambui, I'm hot tempered. Mwathani arogocwo. Masai Kihara ucio ni uhoro holding grudges. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ndwĩyũĩ? Githĩ ndwĩyũĩ? Na je nĩ mũhũthio hone mũtwe ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Margaret Wairimu aroiga judgment gũtuĩra andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ kuhiukirwo na matarania ni Stanley Monye. Henrietta Muthoni aroiga tumahasira sometimes. Karo Asuka aroiga I don't forgive. Josephine Jogu aroiga kwĩrĩhanĩria. Meciria makwa George Kiarie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. And fear of not saying what is supposed to be said. Military akoiga kujam haraka. Mwale wa Sayuni kuhiukirwo na kurakara si hamwe. Jennifer Ng'ang'a nĩ guoya. Jennifer nĩ gũtiga guoya nĩ niĩ nderawe. Na tutirigĩte kwaria na Catherine. Bwana asifiwe sana. Jenny Duta maheni gũtuanĩra cira, not forgetting past. Maheni Eren Mushene tutikwendaga uge ameni. Tutikwenda gũtwĩre ameni, tukwenda gũtwĩre atĩrĩrĩ. Ũndũ ũrĩa wĩcukagĩra nĩ ũrĩkũ? Milka Magere Waishari kurakara hasira, Agnes Kimani grudges and hot tempered. Mwathani ũguo nĩ ta kuga hangiuma mbara ũngĩrigwo nĩ nakũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrenda kũigua Ellen Mushene ũrĩa ũkuga tondũ woiga ameni. Ndinamenya nĩkĩ woiga ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ nĩ ũramenya wathe waku. John Kahĩge nĩ guoya. Rĩu ta njĩra atĩrĩ John Kahĩge wĩna guoya ta mũthuri rĩ, nake Susan Kahĩge. Bwana asifiwe sana. Haya Emlan SD gwĩtanga nĩ nyingĩ nĩ ciarũgwo nyingĩ mũno mũno mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona kũrakara na kwaga kuohanĩra, kũhiũkĩrwo. Rĩu arahiũkĩrwo atĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na aithe aitũ na tio. Poor concentration sometimes. Lucy Peters deception thoughts. Ũhinga na kũhiũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uguo niguo kanitha ũtariĩ wa Jesu Kristo. Tondũ we nĩwe kanitha wa mahinda maya. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ũhinga na kũhiũkĩrwo nĩguo Winclair music negative 100%. Wanjirũ wa Njahĩ fear of failure. Nayo kwanja nĩ spirit njũru ya gwĩtigĩra gũtorio. Nĩ njũru mũno kũrakara na ihenya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Takĩmake ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ wa Kristo. Jesu agĩũka thaa ici no tũthiĩ. Jesu mũrũ wa Ngai agĩũka thaa ici no ũthiĩ. Wĩna marakara maya, wĩna kũhiũkĩrwo gũkũ, wĩna kũrakara na ihenya gũkũ, wĩna guoya na ngiraji ĩno rĩ, Jesu akĩgĩra kanitha ndagĩka-inĩ ĩno no ũthiĩ. Nĩrĩ Kaguma aroiga guoya wa kũhĩtĩria mũndũ. Loisi Ndamaiyũ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nawe Ellen Mushene ndiragũtigithĩria tondũ ugire ameni arĩa hoima kĩũria. Ndũgũtũhĩngĩca haha twĩna Monica Wothaya kũiga tũmaũndũ na kũjudge. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria maũndũ matarĩ na kĩguni.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ nona wonje ũcio waku hau ũrĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Na andũ gĩtawa roiga a lying tongue, nĩ kũrĩ andũ me maheni. Bwana asifiwe sana. Ni ingĩmwĩra wakwa githĩ to mũgĩthekire. Ni ingĩgĩa na stress nĩ kũrĩa ndĩaga mũno. Na stress no cia wĩra ũyũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ wakwa ti mũingĩ mũno. Amen. Ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra we nĩ ũrĩkũ? Ngai amũrathime mũno. Nĩ ũĩ hĩndĩ ĩno ũraria ũguo, ndiũĩ kana nĩ ũramenya wĩ deliverance-inĩ. Ũtege gũcoka gũikara ũguo rĩ, nĩ ugire kwaga kuga sorry ndinona. Ngũcia ũmũthĩ anga nĩ ngĩkũingĩrĩire mũno, no atikĩrĩ ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Marakara nĩ mũtino na nĩ mehia. Wonje ũcio wĩnaguo nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ maitũ ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, na twĩ kĩgongona-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ĩna twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩohoranaga rĩ, wendi witũ rĩ akĩrĩ tũkona Ngai. Akĩrĩ tũkona Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Na ngwĩraga mbere ya tũthiĩte na nja tũkamba kwĩyaka ithuĩ. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Ndithiruta hau nĩ ũgwĩka atĩ kũremwo nĩ gũtua matua mega na marũmu. Hau kwanja ha kũremwo nĩ horu no wĩkore hatĩka-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei rĩu tũingĩre kiugo-inĩ. Ithaga rĩu wĩnarĩo no rĩgirie wone Ngai. Githĩ ndũkuona ihinda rĩa Musa gũkua rĩakinya nĩ akuire? No nĩ ũkũmenya Saitani arũgamire hau, mũraika wa Ngai akĩrũgama hau. Tondũ mawathe maya twĩ namo rĩ, nĩ tamo Musa arĩ namo. Mwathani arogocwo. Josephine Njogu ũroiga mathangania. Nĩ mathangania na nganja, mathangania, nganja, thiea na mũhũthia. Icio nĩ koburu cia Saitani. Bwana asifiwe sana. Mathangania, tondũ roho wa gũthangania onoroka nĩ tũrĩthoma ũhoro wa maspirit macio. Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na ithe witũ. Ũrekagĩrĩrio kuma kusimu direct. Maikie nganja, maikie gũthangania, maikĩrie roho wa gũthangania. Andũ othe ũkona nĩ magũthanganĩria. Nganja cirekagĩrĩrio nĩ mũraika ũrĩa mũnene wa ndaimono. Thiea nĩ Saitani ũrehage we mwenyewe na no roho wa gũtaumaga. Na mũhũthia na kũira na kũnyarara. Na nĩ kũrĩ andũ manyararaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ona hunjia maikagĩrio roho wa kũnyarara. Atĩ ũngĩheana ona kiugo haha ndingĩgĩ support kana ndĩkĩnyite, tondũ ndĩrenda gũtuĩke no niĩ. Ũcio nĩ roho ũrĩa ũhũragwo na thĩnjĩri mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Zekaria mahinda marĩa makinyire ma hĩndĩ ya ngwatanĩro ya Abia, tondũ nĩ kũrĩ athĩnjĩri meyonaga no nĩ mĩtĩ macukaga. Na nĩguo akoragwo na wĩra mũritũ wa gwĩtheria na kwĩyamũrĩra Ngai. Mathiĩ macuka mĩtĩ gũkamenyeka we nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũthĩnjĩra Ngai, nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũcinĩra Jehova ũbumba,
nĩ ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũtũthaithanĩrĩra hĩndĩ ya ũngano mwamũre. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ kama spirit mothe mana ma ndaimono, ũmwe ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no ũcio ũngĩ ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu mathangania na thia na mũhũthia na nganja, icio nĩ thigari njũru mũno cia ũthamaki wa nduma, na ciĩ mbara all through. Matũraga mbara-inĩ, matũraga na mĩguĩ, matũraga na mĩguĩ. Na icio nĩcio ininaga kanitha wa Ngai, na nĩcio ininaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ta rĩu Musa ahũrĩtwo na roho wa nganja, nũ ũramũtũma? Akorwo nĩngwenda ũnjĩre tũgũthiĩ nao. Ningĩ ũcoke ũririkane kĩrĩma-inĩ oigire we ndangĩhota, nĩatondoiraga. Ndũkanareke ũhũrwo na roho wa kwĩira. Wĩ mũtungatĩri, wĩ mũndũ wa Ngai, o ũguo ũhana, ndũkanahũrwo na roho wa kwĩira kana kwĩnyarara. No ũkũhingĩrĩrie kũingĩra State House. Mwathani arogocwo. Kwĩnyarara wonaga ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi, wonaga ta ũtagĩrĩire, na nĩguo Musa enyararaga. Tondũ rĩu kũrĩa rĩ, lugha ya kũrĩa ndiũĩ. Ndũkanenyarare na ndũkaneire na ndũkanemene. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũkaneire. Nĩ ũĩ gũtirĩ handũ ndĩrageragia gwĩka research ya kũrĩa guothe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atuĩkanĩirie, nginya no nyite haha na macio nĩ maandĩko. Harĩa harĩ gĩthirĩ ngwĩraga nĩ gĩthirĩ wa Nding'ũri, na harĩa harĩ maandĩko rĩ ngwĩraga nĩ maandĩko. Research yakwa ya ũhoro wa ũtungata wa Jesu Kristo mũhuro wa riũa kuma oima mũharatĩ, Jesu witũ ndathanganagia kũrĩa guothe ageragĩra. Athiĩ akora mũgũrũki rĩ, ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Bwana asifiwe sana. Athiĩ akora mũgũrũki, ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Nĩgetha kiugo kĩhinge, mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Na maroho maya nĩ mateaga andũ makamaruta mĩciĩ, magatwarwo gĩthaka metũrie na kũu gĩthaka. Jesu ũyũ Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie rĩ, noyo tũinamagĩrĩra rĩ, akagerera barabara-inĩ ĩno agakora ici nĩ ithua, ici nĩ itumumu, ndetigagĩra na ndakoragwo na roho wa nganja, tondũ nĩamenyaga nganja nĩ mũthigari ũrĩkũ. Akanyita Bartimaeus akamũria, ũkwenda gwĩke atĩa? Ngwenda ũnjoke kuona mwathani ũyũ. Coka kuona na rũgendo rũgathiĩ na mbere. Gũtirĩ handũ atatuĩkanirie, na gũtirĩ handũ hatakoragwo na mũthigari wa kuma kusimu. Bwana asifiwe sana. Akaingĩra iria-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 4:46, gũkagĩa thĩna iria-inĩ. Ndaramaka nĩ makũmbĩ ma maĩ, ndaramaka nĩ rũhuho, ndarĩ na nganja. Netwo rĩ, ndambire kwĩnogora, hatiarĩ roho wa thiaya warĩho, nĩ gũkĩra na kwambararia moko, makũmbĩ magathira. Jesu ũyũ tũraria ũhoro wake aikio kaburi-inĩ rĩ, ndaikarire atoimĩte kuo, tondũ mũthigari wa thiaya rĩ no amumĩte thutha kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nganja rĩ ciatigirwo na athĩnjĩri Ngai na thigari na arĩa maiguĩte, nĩo matigire marangĩirwo nĩ mũthigari ũcio wa nganja. Ai, ndangĩriũka takĩrĩgĩte kũigua ũguo. Bwana asifiwe sana.
nowe ndarĩ thĩinĩ wa mũthigari-inĩ ũcio wa nganja. Amen. Onawe rĩ nĩ ũgũtuĩkania nganja-inĩ icio, rũmena-inĩ rũu, wonje-inĩ ũcio, wathe-inĩ ũcio, nĩ ũgũtuĩkania tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire rĩ atuĩkanirie guothe na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mũthigari wa nganja. Ona ũthamaki-inĩ, tarora ũthamaki-inĩ, ũthamaki-inĩ ũrĩa Musa oigaga ndiũĩ egũthiĩ kuuga atĩa rĩ, Jesu ndetigĩrire kũrũgama kũrĩ Herode, ndetigĩrire kũrũgama kũrĩ Pilato, ndetigĩrire kwaria ũhoro wa Kaisari. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra githĩ ndwagĩtaũkwo na wemenya, no nĩ wona ũrĩa ũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, ũguo no ũtuĩkanie. Bwana asifiwe sana. Musa riboti yake yarĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ atondoiraga, ũguo rĩ nĩ atondoiraga, ũguo ndangĩhota gũthiĩ kũrutĩra Ngai wĩra tondũ nĩ atondoiraga na nĩ Ngai ũramũtũma. Mũthigari wa kwĩira, wa kwĩhũthia, wa kwĩnyarara akoragwo akumĩte thutha, ũguo ndũgetĩkĩre akume thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũrecukĩra, no kona atĩrĩrĩ niĩ rĩ ona ndingĩhota gũthiĩ, reke hũthĩre gĩtĩ gĩkĩ gũikarĩra gĩtĩ ta kĩrĩa bishop aikarĩire tondũ ndiũĩ kwaria, ngũhunjia atĩa nĩ atĩa njũĩ. Ũkamenya na ũgataũkwo ũcio nĩ mũthigari ũrĩkũ, ũcio twerirwo nĩ mũthigari ũrĩkũ. Werwo hoithie rĩ wainamĩrĩra rĩ kũigania na ndahoithia mbere ya andũ 5, ndahoithia mbere ya andũ 10, ũndũ ũcio ũgakũgia ndũkagiĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tarĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ macukagĩrwo ũhoro-inĩ wa iheo iria maheanaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ti inyuothe mũkoragwo mũrĩ ehokeku na ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na ũhoro wa kũruta sacrifices. Mũthigari ũrĩa ũrũgamaga rĩrĩa ũraruta na rĩrĩa ũratambũrũkia moko maku nĩ wa nganja. Hau wĩthũaga mũtwe njuĩrĩ ĩgaitĩka, ona haha koima kĩrĩa no ume tũbuĩ nĩ gwĩciria. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ marutaga indo ciao manyitĩte na guoko gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na thigari iria igiragia tũheane cikoragwo itũmĩtwo nĩ Saitani direct kũrĩ we, nigetha ikũritũhĩrie rũgendo, tondũ Saitani nĩoĩ policy ya Ngai, nĩoĩ maandĩko ma Ngai ũrĩa moigĩte ũhoro wa kũruta na kũheana. Saitani nĩoĩ mothe, na Saitani nĩoĩ atĩrĩrĩ ũngĩturia ndu ũthaithe Ngai wĩ mũruti na wĩ mũheani, Ngai nĩ agũtũmagĩra araika agũkũrangĩra. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Kornelio. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mahetwo security ya igũrũ no me mũhuro wa riũa no matiũĩ. No ũheagwo security nĩ tondũ we wĩ performer wĩra-inĩ wa Ngai materially. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Kornelio ahingũrirwo maitho, akĩrwo Kornelio kũheana gwaku, na akĩona mũraika agĩũka. Mũraika agĩtwarana nawe ndũrĩ kĩndũ kĩngĩgũkuhĩrĩria. Ona mũraika wa ũru arũgama mwena waku wa ũmotho ndangĩgũtoria. Bwana asifiwe sana. Thigari iria nditũ nĩcio tũtũmagĩrwo rĩrĩa tũraheana indo citũ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ Saitani nĩoĩ thiri ya Ngai nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahetwo security direct nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Akonekana ũyũ nĩ millionaire, ena mbeca nyingĩ, ũyũ gũtirĩ ũru ona ũmwe kũmũkora, tondũ akorwo nĩ ũru ona ũmwe wĩra wakwa nĩ warũgama kũrĩa Theophilus. Ngai agakũheithia security ya igũrũ mũno no ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Mwathani arogocwo.
tondu thigari ici ikoragwo iteng'eranĩtie na andũ arĩa me moko ma kĩrathimo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo, ũmenye na wĩtaũkwo, we ndũrabatara kũrangĩrwo, igũrũ nĩ rĩkũrangĩraga. Na reke ngwĩre, gũtirangagĩrwo mũndũ mũthĩni, kũrangagĩrwo mũndũ wĩtũ indo na mũndũ mũheani. Acio nĩo mandĩkaga bodyguard. Ũngĩkorwo wĩ mũtongu ũthamaki-inĩ wa Ngai na kiugo, na ũkorwo wĩheani waku nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi ta wa Cornelio, ndũrabatara gũthiĩ gwĩtia security, yũkaga direct nĩgetha ũnyitangĩrĩre kĩrĩa gĩkĩa Ngai. Na nginya no kwĩte nĩ ũkoragwo ũkĩroĩ we, taririkana Dorcas, taririkana Tabitha. Ĩhĩ ndabatiĩ gũkua, ũyũ ndabatiĩ gũkua, aragĩkua atĩa? Kathigari iria imũrangagĩra ciĩkũ? Nĩ ũĩ nĩ araika mambĩte gũthenga thĩinĩ wa Dorcas we. Bwana asifiwe sana. Saitani akĩhiũka ta rũgeni akĩhuria muoyo wa mwarĩ wa ithe witũ. Githĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Petro aheo ũhoro ũcio tondũ arĩ itũũra rĩu rĩa Jofa, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Andũ mamũteng'erera makĩmwĩra oka, kũrĩa nĩ kwĩhire, gũtiarĩ presence ya Ngai. Ũguo nĩ kuuga laitika matiarĩ kuo, tondũ ko presence ya Ngai yarĩ kuo Dorcas ndangĩakuire. Kana rĩtwa rĩrĩ gĩtaũrwo nĩ ta kuuga Tabitha. Bwana asifiwe sana, ndangĩakuire. Ũguo Saitani nĩ ahiũkĩte ta rũheni. Mwathani arogocwo. No rĩgĩkorwo ihinda rĩake ti thiru rĩa gũtungata, tondũ moko make nĩ marathimĩirwo kũrũthi, nĩ marathimĩirwo mĩkuha, kĩbeti gĩake nĩ kĩarathimĩirwo, akuaga ibeti nene ta ingĩ ciho nyonaga ikuĩtwo nĩ mũtumia ũyũ wakwa gwĩtwo Reverend Rachel, cihũrĩte indo. No cia mũndũ ũgwĩtwo Dorcas ciihũrĩte mauthi ma gũtuma maburana ma ciana cia ndigwa. Ndarĩ kĩndũ gĩake akuaga. Athiaga na kuguo gatinda kũrĩa guothe kwetheragio mauthi ma guoya wa ng'ondu. Nĩ mũihũragia agĩtumaga maburana agĩtwaragĩra atumia arĩa akũrũ, tondũ moko make marĩ marathime kũheana, moko make marĩ marathime gũtugana, igũrũ rĩgĩcokia riri, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtĩkie nĩ Ngai ũrangagĩra andũ arĩa Ngai akoragwo ahete iheo cia kũheana na gũtugana. Andũ aingĩ makĩheana gĩcunjĩ gĩa 10 maheanaga nĩgetha matikabutwo wĩra, matiheanaga nĩ tondũ nĩ mendete. Na angĩ nĩ maheanaga tondũ nĩ watho, gwĩtigĩra watho wa Afarisai na andĩki marũa, na haha ũnyite mũno. Na angĩ nĩ maheanaga nĩ tondũ nĩ Ngai. Na angĩ nĩ magaga kũheana gĩthirĩ ndagatonge, Reverend ndagatonge. Mwathani arogocwo. Andũ me itũmi nyingĩ. Ũcio mwanake ndakĩoira mũno. Mwathani arogocwo. Ũkehingĩrĩria kĩrathimo nĩ tondũ wa meciria mathũku. Ũkehingĩrĩria kĩrathimo nĩ tondũ wa matua moru ma ngoro yaku, tondũ nĩ thigari na nĩ ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo. Nĩ kũrĩ angĩ marutaga makenete na makaigua mohoko ũndũ-inĩ ũcio, na kũrĩ angĩ marutaga marakarĩte. Aya marutaga marakarĩte matirĩ riri wa Ngai ona mangĩruta. Tondũ gĩthithi gĩkĩ gĩtũrĩte gĩkũnjĩte gĩkorwo na mĩkũnjo 3, na ndiũ nĩkĩ gĩtũma gĩkorwo ĩrĩ 3, ndindona mũndũ ũkĩrĩtie mĩkũnjo 3 haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno tũrĩa tũracukĩrwo tũteciragia nĩ mehia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩ ũndũ mũnyinyi mũno we ũracukĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao me indo nyingĩ mũno na mena opportunity nyingĩ mũno, no matingĩgũteithio no ũngĩtinda hau. Meciragia ũtonga ũcio nĩ wao nĩ ũgũthira. Na angĩ nĩ marĩ ũru atĩ agũteithia nĩ ũgũtonga ũmũkĩre. Nĩ kũrĩ andũ me gĩthemba kĩu. Ithuĩ na ndarikana yu akazi nĩ ũruta wĩra gwa thirikari, ũkona ndangĩandĩkithia mũndũ nginya wao, nĩgetha ndũkae kũmũkĩra. Bwana asifiwe sana.
nä kå rä andå me opportunity nginya na ya gå twara andå mabå rå ri ma nanja no ndangä twara må ndå ndå goke å må kä re kana må ndå ndagoke kå menya å rä a wä kanagia ndå rä straight forward. Bwana asifiwe sana. Nä kå rä tå maå ndå tå ingä må no tå rä a tå cukagä rwo na nä tå kå giria tuone Ngai na we nä å koä we å gä koä. Mwathani arogocwo. Ngai witå nä mwä hokeku. Ngai witå nä atå iguä rä re tha ariå na arä a ithe witå. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Na ndakwĩra roho wa kũũma ũrekagĩrĩrio kuma kusimu kũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa arathimĩre kũheana. Acio mathiragwo nao nĩ nawe ũngĩtorania ũtũmagĩrwo security kuma matu-inĩ. Ũkĩhĩngwo ũguo igũrũ rĩkona ũrĩa nĩ ahĩngwo Isawa tũma ndungata yakwa kũrĩa. Na tiga ũguo nĩwona Petro ndangĩahoire Dorokasi arũgamĩte no nginya angĩambire gũturia maru enyihĩrie ũthamaki ũrĩa Dorokasi atungataga naguo tondũ nĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. No ririkane Anania Petro aikarĩte gĩtĩ-inĩ ũguo tondũ rĩarĩ rĩa mbere kwĩruta kũheana kanitha-inĩ Anania. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ kĩheo no nginya angĩaturirie maru athaithe Ngai nĩgetha ĩkĩrwo nginya ciugo irie kũhũthĩra nĩ roho mũtheru etane Tabitha. Dorokasi mũgambo ũcio ti mũndũ gwĩtwo Petro weikĩrire nĩ Ngai ithe nĩ igũrũ. Nake ũcio wakomete agĩũkĩra. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo wĩhingagĩrĩria ũtugi wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ gaka na ũndũ ũngũgũcukĩra no atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo wa mbere. Ona ndikwendaga gũkĩria hau ngwendaga ũkiugo gĩkĩ ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ tũrecukĩra atĩ Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno no twage gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta ũhoro wa kũheana nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Ũhoro wa kũheana na ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Bwana asifiwe sana. Naho nĩ ũkoraga ahunjia nĩ kũrĩ mangĩkũgio ũrwo nĩ thayũ. Halo ũrĩa kuo ngwenda kũmenya ũrĩa hana mũcirika wakwa ũcio nĩ mũcirika wakwa ngwenda gũkorwo ndĩrathiĩ gĩcagi gũthiĩ kuona mami nĩ ũkũndũmĩra cukari ũkarigwo atĩrĩrĩ nginya thabuni wa gwĩthamba wa maitũguo no ithuĩ tũrĩgũraga. Bwana asifiwe sana. Halo ndũraheo cia wĩra wa Ngai ũraheo cia gwake mũciĩ. Mũtumia wakwa nĩ atukĩirwo nyina wa irimũ na ndiuma na mbeca cia nyeni rĩu ngwendaga gũkwĩrũria kana wĩna 50 ya nyeni. Ũcio mweherere na ũre mũthenya barigici hatirĩ mwĩto wĩ hau. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ ũtana wanyu ndoheani wanyu kũgweta tu nĩ tũrathiĩ kũhunjia Eldoret. George Kĩari agacoka mũhuko ũcio ũngĩ agacoka mũhuko ũcio ũngĩ agacoka mũhuko tondũ nĩ mũramenya wĩra ũrĩa wathiĩ kũrutwo
no kaigua halo we mirikage tao gukuhuragira ngwire atiri ni Christmas ye ndahe nguo ya reverend itarikite itigitio kamisho na ndigitie 2,000 inoka tigana na kanitha ucio. Bwana asifiwe sana. Batie kumukuithia murigo wa wira wa Ngai. Ndathie gwaka Mombasa, ndathie kuhunjia Eldoret, ndathie kuhunjia Kawangware. Bwana asifiwe sana. Hau ni harituhagira na ni njui mwanagerera hau. Halo, no wakimenya nĩ tũracokia thukuru na nĩ pastor waku we haha no Ngai okire no ndirarĩirio nĩ Ngai nĩ egũkũhũthĩra ĩ nĩ gũtũma cia school fees mwaka ũyũ Ngai agũteithie. Nĩ ndĩronetio hena njĩra ĩkũhingũka. We Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũracukirwo nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũrecuka nĩ ũrĩkũ? Ũrecuka naguo nĩ ũrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai? Ĩno ĩkĩre wĩngĩ ugakoraga na warĩithi nginya kũgũra rangi ya iratũ makũwithia acirika. No mani atiriri indo ici nĩ ngae. Ũngĩkorwo nĩ ũkwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 wĩra wa Ngai ndũngĩrũgama. Nyũmba ya mũthĩnjĩri Ngai ndĩngĩikara ta kĩgĩgĩ angĩbanga angĩaga gũtuĩka mũndũ mũkoroku meciria-inĩ. Na nyinyi mũgakĩhokeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩcukĩra rĩ, na ũndũ ũrĩa njiguaga wĩ thĩna rĩ, nĩ ndikanakinye handũ nguithie kanitha wa Ngai mũrigo ũrĩa wĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ, we arutaga wĩra na moko make nigetha ndakae kũnogia kanitha wa Ngai. Wĩra ũyũ tũraruta rĩ, twandĩkĩtwo nĩ igũrũ, na igũrũ rĩticerithagĩria mĩcara. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai. Ũtungata ũcio ũratungata urekereirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Biashara ĩyo ũigĩte, wabici ĩyo yaku ũigĩte, uhetwo nĩ Ngai ũmũgocithie nayo, wiki ũrĩa kwagĩrĩire. Haleluya. Wike ũrĩa kwagĩrĩire. Ona kũrĩ wĩho watũgiĩte mũno na Reverend Lecho, atua kũinũkaga o mweri agatũria nĩ mũtungatĩri, agatũria kana nĩ tũkũmũhe mbeca cia shopping athiĩ akone mamu wao. Tukimwĩra ithuĩ tũtigũkua mũrigo wa family, reke tũkue mũrigo wa wĩra wa Ngai nigetha tũtuĩke andũ a kũhũthanĩria. Haleluya. Amwĩra ũguo agakũmena, ndegũkwarĩria, egũtinda akũirĩire ta nduma, ahana kamera ĩno kwanja, arabu nĩ mũirũ, nĩwana haha Sudani nĩ ya mũhuro kana nĩ ya itherero, oimĩte na hau. Rĩu ndũkĩrona kĩndũ kĩruta mũndũ mũirũ arakarĩte aimbĩte nĩ wa mũima kĩndũ. Ona kaba Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ka 4, ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra no atĩrĩ, githĩ ndwekĩra ũndũ ũrĩa ũgũcukĩrwo nĩ Roho wa Ngai hau, githĩ ndwamenya na nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana.
we nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrecuka naguo ũkamenya ũndũ ũyũ mwathani angĩũka ndingĩthiĩ. Ũndũ ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩũka kũgĩra kanitha, mimi siwezi nikaenda. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ na nĩguo kanitha wa Ngai ũhana. Reke twambe tũhe rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana na ga gatano wega. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩwoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hello. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Heritwa rĩa mũthuri waku Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Na no ndona ndũmĩirwo prayer request nyingĩ mũno thimũ-inĩ, nĩ andũ marabatara kũririkanwo na mahoya nĩ tondũ wa mũrimũ na ngĩrerwo me mathibitarĩ. Ngai witũ nĩ amaririkane na amatoranĩrie. Ruthu Chege, he rĩtwa rĩa mũthuri waku nyitithanie mahoya maya to message ici nĩ ciingĩha mũno, nĩ ciingĩha mũno makĩria ma ũrĩa ngũcitigĩrĩire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twambe tũhoe nĩ tondũ andũ aya matũma prayer request kĩgongona-inĩ,
tumaririkane tu ari othe marwarite, ari othe tũĩ marĩtwa na arĩa tũtoĩ marĩtwa, Ngai witũ amaririkane na amahonie, tondũ nĩ aingĩ ariũ na ithe witũ nĩ maingĩha nĩ makĩra. Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre. Ngai aririkane andũ ake. Kei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengiũ Mwathani. Ici nĩ ndungata ciaku twaheo marĩtwa macio, ona angĩ tũtinerwo marĩtwa mao, no matũma prayer request ĩno kĩgongona-inĩ magĩtie ũteithio wa andũ aya kũririkanwo, na nĩ andũ aingĩ arĩa gwatuĩka nĩ makomete mathibitarĩ, nĩ andũ aingĩ arĩa gwatuĩka nĩ arwaru, angĩ mena congestion, angĩ nĩ operation marekwo me theater, angĩ mena maruo mataramenyeka na mataraereweka. We ũhonanagia, we ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndarekereria hinya waku ũkinyĩrĩrie andũ aya me itanda-inĩ marwarĩte, marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ, ũtuĩke wa kũmahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ hinya na ũiyũirwo nĩ ũtugi, reke ũtugi waku ũkinyĩrĩre ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, aya makomete mathibitarĩ-inĩ na aya marĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ ndĩrerwo me macini-inĩ maingĩra macini-inĩ, nĩ kũrĩ ndĩrerwo nĩ maraingĩra theater ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ, na maya mothe nĩ ũmoĩ na ithuĩ nĩ twamamenya na nĩ twamataũkwo na twamamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twaria ũtorania igũrũ wa riboti ici ciothe tũtũmĩirwo. Ndaria hinya waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kũhona na kuohorwo cioho ciothe cia ruo, cioho ciothe cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete, Mwathani, wa gwatha ndaimono, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩgocithie na yothe matũma prayer request cia thimũ-inĩ ĩno yakwa, ona woro-inĩ ĩno itũ, ona TV-inĩ. We Ngai ũhonanagia mahonie no matoranĩrie, we Ngai ũhonanagia mahonie no mahonokie, nĩgetha mamenye ti itherũ wĩ Ngai. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi na ũhotani mũnene. Reke ũhotani waku wonekana itanda-inĩ ici athuri aya makomete, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Reke ũhonio waku makinyĩrĩre na wega waku maigane. Ĩkĩra kanitha waku hinya na njĩra ya ũira mwega na mũrũmu, ũira ũtarĩ wa ũhinga wa atĩ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ ũndũ weka na kũrĩ wĩra waruta na nĩ wahonania, nĩ wohorana mĩnyororo yothe ya ndaimono na mĩhĩndo yothe ya Saitani. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ruta wĩra nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, wa kuohorana, wa kũhonania, wa gwĩkĩra na hinya. Ithuĩ no kũgweta twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Twakũhoya tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Twehitha guoko-inĩ gwaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ, na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno witũ, nĩwe ũgũtũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie athuri ao na magakoma thibitarĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa athuri anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie atumia ao na magakoma thibitarĩ na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa atumia anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩna andũ ta 7 mararia ũhoro wa kũndũrĩin thakame, magakorwo marerwo matirĩ na thakame, nĩ thiru na gũtirona andũ a kũmahe thakame. Ngai, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe ũyũ ũrĩa ũgathĩkanĩtie nyama cia mũndũ, na nĩwe ũyũ ũrĩa thakame ĩceraga thĩinĩ wa mũndũ. We wĩ Ngai, na tondũ nĩ wĩra wa moko maku, reke andũ aya matige gũstrain nĩ kwaga thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩna hinya wa kuohora na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũrĩa ũnyuaga thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, ririkana atumia aya, ririkana airĩtu aya, ririkana anake aya, ririkana athuri aya marĩ itanda-inĩ magĩte thakame. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe twahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ mekũhona na nĩ mekuma mathibitarĩ na hatirĩ ũgũkua. Ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakararia gĩkuũ, nĩ ndakararia roho wa gĩkuũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũthika athuri anyu, mũtigũthika atumia anyu, mũtigũthika ciana cianyu, mũtigũthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakararia roho wa gĩkuũ, ndakararia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtoorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtooranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tũrĩa tooranĩrie nĩ Ngai na tũrĩa horatanĩre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo rwa Pastor Monica nĩgetha tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Ningwe
Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kwĩhoka o thakame. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kwĩhoka o thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kwĩhoka o thakame. Amen, amen, amen. Rekei twihoke o thakame ya Gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iyo thakame nĩyo ĩgũtũtoranĩria na nĩyo ĩgũtũhe hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũgũthoma kamũra-inĩ ga 4 na ga 5, ũikare nako, ũikare na raini icio wambĩrĩrie kũmeditate. Githĩ to tũgakĩonana mũthenya hihi wa rũciũ, Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩwatigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Andũ aingĩ nĩmatigĩte wendo wa kĩambĩrĩria, andũ aingĩ nĩmatigĩte wendani ũrĩa marĩ naguo mbere wa wĩra wa Ngai. Andũ aingĩ nĩmatirikĩte wĩra wa Ngai, na Ngai witũ akũhe wendo wa wĩra wa Ngai. Na nĩ wega kũmwĩra ũrĩa kũrĩ. Ũguo wonaga tũigana haha tiguo twendete wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na wĩmenyerere ũkorwo ndũrĩ wendo wa Ngai, korwo na wendo wa wĩra wa Ngai. Kamũra-inĩ ga 5, no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio mbere, na waga ũguo nĩngũka kũrĩ we, thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Haha ariũ na ithe witũ hagũthengerio mĩtĩ itũ ya tawa, jihadhari sana, tondũ mwene ũhoti athengia mũtĩ wake wa tawa wa gũcuria tawa, Ngai nĩekũndeithia na nĩngakwĩra nĩkĩ kĩu, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ũhoro mũritũ mũno atĩ waga kwĩrira nĩ ũgũthengerio mũtĩ waku wa tawa. Menyerera. Nikĩo ndĩrakwĩrire tũtigathame handũ haha narua, tũtigateng'ere. Na angĩkorwo mũtiraiganĩra rĩ, mũnjĩre. Akorwo nĩ mũraiganĩra mũnjĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ wega tũthiĩ kahora tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria, na tũthome kiugo gwa kiugo. Tũtirĩ na ihenya atĩ tũthome purururu tũgĩe ngumo, nĩ twathomire ngakĩ yothe, nĩ tũthomete Bible yothe, aca. Tũthi kahora tũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai,
tondu hitho iria ihithitwo horo-ini uyu ni tukuguũrĩrio ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati no kiririkane kuu umite ukagwa, uririkane kuu umite. Bwana asifiwe sana. Ukagwa. Andu aingi matiri na ruo rwa wira wa Ngai uria ungiciria. Andu aingi matiri na murigo wa wira wa Ngai uria ungiciria. Mwathani arogocwo. Uguo niguo tuguthi kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na ni ukumaka uiguite uhoro wa guthengerio muti wa tawa. Tondu andu aingi ona wona haha ni mathengeirio miti ya tawa no matitaũkagwo. No thutha wa guthoma maundu ma mothe ni tugutaũkwo na tumenye fiu ni tuthengeirio muti wa tawa. Bwana asifiwe sana. Na nikio ngwirire wambe wimenye undu uria urecukira, undu uria ungigirio kona Ngai, undu uria ungigirio turanie na Ngai. Kindu gitagwo kwihokeka ni gikwendeka, na wihokeke nginya na indo ciaku wira-ini wa Ngai. Tiga kũma na indo ciaku, tiga kũma, ndukae guthengerio muti wa tawa tondu ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Lekei tuthie kahora kahora nigetha tuteithio ni Roho Mutheru wa Ngai. Wendo ni muthiru. Inyuĩ njuku ciacokirio ahonoki-inĩ, rumene rucoketio ahonoki-inĩ. Ahonoki nĩo mataranagĩria kwao mĩciĩ. Ahonoki nĩo macukaga andũ ao mĩciĩ. Ahonoki nĩo mamenanaga muno, na nĩo meranaga wanyonete ũtukũ. Aya ahonoki ni undu uria turacukirwo, githi tutigire ni ithiwi. Bwana asifiwe sana. Twambe tutige kuma nja ya makanitha maya ma ACI, twambe tuikare nja ya kanitha uria wi thiini wa ngoro citu, twambe tuikare thiini wa kanitha uria wi thiini wa ngoro citu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na Ngai witu amuririkane ariũ na ari a ithe witu, na ndugetikire guthengerio muti wa tawa. Na Ngai akuiguirire tha, na Ngai anjiguirire tha, tondu uyu wathenga ni ugwati. Ni ugwati munene. Uyu wathenga ni ugwati. Na guthenga ni ta kubucia na kubucuria kwa ritho. Undu ucio niguo umakagia. Ngai witu ni atuiguirire tha. Hallelujah. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na no tũrabanga thabarĩ ya gũthiĩ Eldoret, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩ kũu. Andũ arĩa marĩ mwena wa Eldoret arĩa maratũnyita kũu, nyina wa Nderi, ithe wa Nderi, ithe wa Wambui, anyu ikiothe na Kariuki, mũtweterere nĩ tũroka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũka kuga Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa itũra rĩu, kũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na egũtũhotithia. Mamu ndũrakĩririkana ndĩaga kagũkũ nyina wa Nderi ga gũtherũkio gatarĩ gekĩre maũndũ maingĩ na gakima ka mũtu wa gĩthĩi. Ithe ndũkĩũĩ ũrĩa mũrũguo ũyũ wĩikaraga Nairobi arĩaga. Ngai akũrathime. God bless you. Na gacai karũrũ macani gatherũku mathaa maingĩ. Nĩ wega kũririkania mamu wanyu kĩrĩa wendete. Ngai amũrathime mũno, na nĩtũkenete nĩ MCA Mũya gũtũnyita mbaru na gũkorwo agĩtũhang'ĩra ũhoro wĩgiĩ marũa thĩinĩ wa Singisu County. Ngai akũrathime MCA na gwĩke wega. God bless you. Good night. Makiuga inya wa gũkũ thĩ
yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaitana kiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũrĩa tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya
muno mutigetigire oragia miri nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nyokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV Murata.